Mundu ugwitwo Kinuthia ungi hau witagwo Wanjiru. Ndaigua geithia mundu witagwo Maina Kangoma. Wa Kinyamere. Asante sana, thank you, thank you, thank you. Ah, na rwimbo rũu rũkoragwo rwĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ĩĩ. Ah, mbere twarwĩtaga Susan na Iciai. Ya mũirĩtu wa Naroko. Ĩĩ, kaba ũngĩanjĩrĩte nĩ ũrĩ na mũthuri. Ndingĩatindĩte. Ngũre nguo ya gwĩkĩra riũa rĩara. Unajua saa zingine life is funny, eh? Yes. By the way, mũtũrĩre ũkoragwo wĩ funny mũno. Tondũ you see, ta rĩu Sam ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rĩ, ndarĩ na ũru. Aca. No ngaronire. Na akĩona ngaro njega. Na agĩcoka agĩciria atĩrĩrĩ, the best thing nĩ kuha ngaro ĩrĩkũ? Ĩyo. Nĩ njuhe ngaro ĩno. Na akĩmiuha. Na ngaro handũ ĩmwe ĩna mũthuri rĩ. Wanyamũ wa kĩmathai. Ĩrũ. She decided to keep quiet. Yes, enjoy The ride. The trappings. Yes. Na noguo noguo ekire. Ĩĩ, rĩu nginya harĩa hagĩkinyire rĩu mũthuri mũcucani agĩkua rĩu nĩacokire gũkĩmenya ona nĩ arĩ nau. Na mũthuri. Rĩu amwĩraga ona kaba ũngĩanjĩrĩte. Ĩĩ, nĩ warĩ Mathire na magĩthiĩ mũthuri. nginya igoti-inĩ. Ĩĩ. It happens, by the way. And let me tell you, sometimes some people are just mysterious. So this guy who was telling me sometimes back, akĩnjĩra he hĩndĩ mahĩtanĩtie na mũtumia wake. Ĩĩ, kũrĩa gwĩtagwo gwĩ atĩa? Kũhĩtania. Kũhĩtania. Na kĩrĩa gĩgũtũma mahĩtanie rĩ, no andũ aya metagwo ex. Ĩĩ. Yes, that's now ni sumu. Hao hatakagi mchezo. Andũ acio metagwo ex ti ithe. Acio nĩ andũ aguo gũikaraga haraihu. Wamuona agerete Thika Road ũkagera Valley Road. Acio makoragwo marĩ thumu harĩ relationship. Acio matiendaga itherũ. Hawatakagi mchezo. Rĩu ona reke ngũteithie ngwĩre rĩ, megwĩka atĩrĩrĩ. Kanda ĩno sometimes back nĩ kanda yaumaumaga na nja. Yathiĩ mabũrũri ma na nja. Wanyita? Kĩbiacara na kĩwe? Kĩwĩra. Na kĩwĩra. Ona ndegũthiĩ kũraihu. Aca. Egũthiĩ o haha Ũganda. Nĩwona Ũganda? Nĩho athiĩte. O maũndũ makonainie na kĩ? Na wĩra. Na wĩra. And then it happened that she met now with the former. Is it the former? The ex. No, don't call them the ex. The former girl. Kĩgira kaingĩ matikoragwo me ex. Makoragwo marĩ o andũ no we ndũkoragwo moete kĩũndũ kĩho atĩ no ũmahikie. Matikoragwo me ex. Mũkorwo andũ acio. Mwĩ nake. Agakohe kaũndũ kanini tu gake kamũrona kangĩrehe itavas kidogo wetereire mũndũ ũrĩa right. Agakũringia rũĩ. Akũringia ndaraca. Ĩĩ, ũkoragwo wĩ ng'ong'o. Agĩkũringia ũthiĩ kũrĩa ũgwĩkaga atĩa? Ũkwendaga gũthiĩ. Ũkwendaga gũthiĩ. Na magĩgĩcemania. Magĩcemania rĩrĩa magĩcemanirie na kũu rĩ. Rĩu nĩ wamenya rĩngĩ na rĩngĩ andũ acio nĩ andũ mendaga gũikarwo kũraihu. Ĩĩ, tondũ especially mũngĩũrania hwainĩ wĩ harĩ. Ah, macio nĩ mathiko mathikane. Ona namba yendaga ũkamĩtha ti kũburoko gũtharia. Ũragĩtharia na mwĩ nake. Mwacemania Ũganda. Kanyina angarie kũu. Na mũtikũbangĩte gũcemania. Mũtikũbangĩte. Mũgũthiĩte kĩbiacara we na cukuru ciake nawe uma na cukuru ciaku. Exactly. Ona mũtiĩrĩga kwaria. Mũtakĩrĩgĩte nginya kwaria. Na nĩ muonana nake agĩrĩte nguo na kũu. Nawe wĩ maũndũ-inĩ maku ma kĩwĩra. Nĩ mũkũrania. Kumuki ũtũraga kũ? Ona nĩ noguo nyuma ngũrie. Kumuki atũraga kũ? Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Magĩkĩrana nĩ mekuonana kĩ? Hwainĩ. Nĩwanyita? Makĩrĩkia mũndũ cukuru ciake. Ĩĩ, marĩkia na nĩ megũcemania. Magĩkĩrana niĩ ndĩrakoma mũkawa mũna. Niĩ na ndĩrakoma hana haha ona ndũrĩ kũraihu. Exactly. We nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkuonana. Nĩ tũgũkĩaria mathaa macio ma hwainĩ wona ndarĩkia macuguri makwa. Nawe wakĩrĩkia maku. And they met. Yes. In the evening. In the evening. And they are in Uganda. They are in Uganda and they decided to be merry, happy. And they are Gikuyu from Murang'a. And they are Gikuyu from somewhere, from the Murima. Yeah. Maũndũ mangĩ nĩ mekwenda ngirĩci nyingĩ mũno. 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 Ũngĩkora Mũno. situation rĩ. Mũno. Kwĩ maũndũ ũkiraga ũkona no ta marĩa makorete Daudi hĩndĩ ĩrĩa ambatĩte nyũmba igũrũ. Ũkorwo nĩ hinya ũkaiga ndeherai ũrĩa. Ona herwo nĩ wa ũkahinga ma. Nĩ ũkahinga matũ. Ĩni Ndũrenda tondũ kũigua. Hakiri iragĩkwĩra. Ĩĩ. Iragĩkũririkania nyina wa Ngarĩ kana nyina wa Mbũrũ. Yes. Nĩ irandirikania. Ĩĩ. Ai, Ũgacoka ririkana good time ĩrĩa mwahavĩte na mũndũ ũyũ. Ah, ũkaiga- Itha mwatũranagia. Gũkũ nĩ Ũganda we. Ĩĩ nũ ũngĩmenya. Ah, gũkũ nĩ Ũganda. Nĩ bũrũri wa ũgeni. What happens in Rome is left in Rome. Gũkũ rĩ twĩ mĩhĩ- twĩ nja ya mĩhĩrĩgo. Ũgareka mũthwa gĩke atĩa? Ũrenge igiri. Ũrenge irigi. Igiri. Caitani nake arĩ gũtũ-inĩ. Reke ngwĩre. Arakũherera gũtũ-inĩ anyitĩte gũtũ gwaku ũũ. Ũraiga kwehera gũtũ-inĩ kana ĩkĩraga nginya video na nyamũ iria ciekĩrĩirwo rigiji. Ĩĩ. Ĩĩ. Irĩkũ? Ĩĩ cia rumu. Oh. Ciretagwo ndũ? Bags. Ĩĩ. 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 Ona. Yes. Nĩcio icio. Ĩĩ. Ĩĩ. Na caitani ndegũmagĩra. Aca. Nĩ gũgũikĩria mũthako acoka agaikara kando erorere. Ndegũmagĩra caitani. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndegũmagĩra. Ĩĩ. Na megũcoka. Ĩĩ. Megũcoka tu. Ĩĩ. Rĩu na gũkũ rĩu marĩkia cukuru kũrĩa. Ĩni. Mũndũ na biacara ciake. Ĩĩ na thutha wa mĩeri ĩtatũ mbara ĩkambĩrĩria mbara nene mũno. Ĩĩ. Ĩni. Gwake. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbara nene. Nĩ kwaubũkire mũthwa nĩ warengire igiri. Karĩ kũrenga igiri atarĩ kũrĩ nginya gũgatuĩka guothe kwĩ ũpeni. Rũgiri rwa maiga na nĩ rwarĩ na pira. Rwĩ thĩ. Rwĩ down. Tondũ rĩu rĩ. Ĩĩ. Katika ile siri yao. Yes. Yes. Ĩĩ. Katika lile tendo lao. Ĩĩ. Waona? Yes. Katika lile tendo lao. Ĩĩ. Nguvu za kiume. Ĩĩ. Yes. Na yai zikasikana. Zilishikania Uganda. Zilishikania Uganda. Hizo waya mbili zika connect. Matokeo. Matokeo. Ikakuja kujitokelezea huku. Viona mũndũ mũtũraga nake wega, mũtũrĩte nake ihinda rĩu rĩothe mwatũraga nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mwatũrĩte nake wega biũ. Na gũtirĩ ihinda rĩumĩrĩire, rĩreheire ta rĩu. Gwokire ũndũ ta ũcio. Ĩĩ. Gũtiokire. Yes. No rĩu tondũ mũganda rĩ. Ĩĩ. Na nĩ mũrakĩhabu good time rĩ. Ĩĩ. Nĩ rĩu ĩyo nĩ mbara yambĩrĩria. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ya kũmwĩra ĩĩ nĩ mũtego. Ĩĩ. Ona ti niĩ. Yes. Ona nĩ ndonete. Ngona ta wagĩrĩte mũno. Ĩĩ. Kumbe nĩrĩo rĩa kwagĩrĩtie. Ehe. Rĩu nĩguo mũndũ mĩaragia. Ĩĩ. Ndikwenda ngoma. Ndigithia. Rita rĩmwe tu. Ndigithia ngoma. Rita rĩmwe tu. Uga ũrĩa we wekĩte. Yes. Ĩĩ. Ti niĩ. Na ta igĩkinyĩra Theci. Theci. Yes. Akĩũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Si wake. Ĩĩ, nĩ mũtumia wake akĩũra. Nake akĩũra nĩkĩ nĩ ũndũ wa kana. Mũtumia wake akĩũra. Ario nĩ ndũ. Ora, acoka kwao. Ĩĩ. Ndakwenda gũthikĩrĩria The Side of Soul ya Mũthemani. Nĩ hatirĩ rũgano rũthikagĩrĩrio. Hau nĩ ambe athiĩ rĩu aga cool down. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Akĩamba gũcoka kĩ? Kwao. Kwao. Ĩĩ. Rĩu harĩa hangenagia mũno thĩinĩ wa rũgano rũrũ rĩ. Nĩ ũrĩa no akĩmenya rĩu mũtumia egũkĩũra na githĩ ti o nginya athiĩ ageke atĩa? Agakĩgĩrwo. Ĩĩ. Na akĩarĩrio. Nĩ agĩtha agĩcokio nĩ athuri. Nĩgetha agĩcokio. Ĩĩ. Na magĩthagathaga. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũthiĩ kũmũgĩra. Nĩ marathiĩ kũmũgĩra. Ĩĩ. Na ndũĩ ũkĩbangagwo kaingĩ kaingĩ mũthenya ta mahinda marabangagwo mũthenya wa Saturday. Ĩĩ. Makĩbanga. Ĩĩ. Atĩ megũthiĩ gwĩka atĩa? Kũgĩra mũtumia. Kũgĩra mũtumia. Ĩĩ. Na magĩkĩharĩria, ĩkĩharĩria athuri, Ehe. akĩharĩria mũtumia, na kũrĩa nakuo gũgĩtuĩka nĩ mareka atĩa? Nĩ marathiĩ. Ĩĩ. Na gũtikĩrĩ na thĩna. Mwakĩrĩkia gũkĩbanga mũthenya rĩ. Ehe. Na githĩ to ũkĩhũra rũcinĩ thimũ mũkonibamu? Ĩĩ, mũkiuga no tũragĩũka. Ĩĩ, na tondũ we gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria kũu rĩ. Ĩĩ. Nĩ mawĩra macio ũkoragwo ũhete andũ angĩ. Ĩĩ. Nĩ ũheaga. Ĩĩ. Makahũra thimũ na kũrĩa, kuga no tũroka. Yes. Makĩarĩria mũthuri wa kũu, kuga no Ĩĩ. tũroka. Kana Ehe. nĩmeharĩirie kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Ĩĩ. And then it happened that they went. Yes. Ti atĩ matiathire. Nĩ mathire. Nĩ mathire. Ehe. Ĩĩ, nĩ mathire. No magĩkinya kũu rĩ, mũtumia ndarĩ kũu. Ũcio ũrĩa ũragĩrwo. Ĩĩ, ũrĩa ũragĩrwo. Ĩĩ. Ehe. Akĩũra rĩngĩ. Ĩĩ, kũrĩ guo ora kwao. Ĩĩ, nĩ ora kwao. Akĩũra kwao. Akĩhoria thimũ. Ĩĩ. Ndakũgĩrwo. The husband has done a grave mistake. How do you go back to your ex and make her pregnant again? Not again. Eh, tiga gũthũkĩrĩria ndeto we. Ona kwĩna andũ mena ma ex mao thaa ici tũraria. Ũguo tiga gũthũkĩrĩria. No, you know, you see, we have not heard about the story about the days they were together. O nginya mũranie kumũkia ũtũraga kũ. It's only that. Ngai no na ndiendaga gũthiĩ nja bũrũri mũno. Ona gũkũ gwĩ taũni ũngĩkorwo auge gũkũ nĩ kwaraiha mũno. Ai gũkũ nakuo na ti kũbanga na tũkũbanganĩte atĩ nĩ kũbanga ngũbangĩte ũkĩhĩtia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcoke waingĩra rumu ũreka gwĩ kĩndũ kũngĩkorwo Ĩĩ, kĩhana kwĩna kamera. bag. Ĩĩ. Kwĩna bags. Ũcoke ũmwĩtie thimũ yake ũhorie. Ũmĩnyite ũmĩhinye ruo totia nginya ĩkue. Ndakae kũhũra video ĩta. No rĩu ĩ, the Ĩĩ. most interesting part Yes, did she come back? nĩ hau Ĩĩ. hau. Ehe, nĩ ora rĩu kwao. Ah, nĩ orire kwao. Na nĩ mathiĩ. Ĩ rĩu mũgwĩka atĩa? Mũgũka gũcirĩra ũ? Ĩĩ. Ĩ na mũndũ nĩ ahoririe nginya thimũ. Ndarĩ kuo. Atakĩrĩ kuo. Ĩĩ. Ũthoni ona ũthoni ũcio no mũgĩikare Mũtingĩaria. nĩ mũkũmwetera atĩ Sunday. Aca. Mũkwaria mwarĩrĩrie kĩ? Gũtirĩ. Ĩ. Na gũtirĩ mũndũ erire kũrĩa athire. Na gũtirĩ mũndũ erire kũrĩa athire. Ĩĩ. Yeah. Ũgatigana na mũgacoka ũkera athuri rĩu ũguo gwaikara rĩ. Ehe. Tũtirerĩgĩrĩire no gũikare ũguo tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩheana riboti mũciĩ ũyũ Yes. atĩ nĩ tũgoka tũrĩ na athuri. Yes. No ĩndĩ tondũ nĩ gwagĩkinya ihinda rĩu atĩ nyina Junior we nĩonire wega nĩ aume athiĩ Nĩ athire. na nĩ tiaroĩ athuri nĩ maroka rĩ. Yes. Na nĩ mũthenya mũgima ũrabangĩtwo athuri aya marĩ mĩhang'o-inĩ yao rĩ. Nĩguo. Kĩrĩa tũngĩka ithuĩ nĩ tũkwamba gũcoka ona kũrĩa. Nĩguo. Angĩgĩcoka gũkũ agĩcoka tondũ nĩ tũĩ nĩ egũgĩcoka gũkũ rĩ, nĩ arĩkiuga hihi ũrĩa arĩenda, no reke ithuĩ twambe twĩcokere, twambe twĩthiĩre. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ acokire. Ehe. Ĩĩ. Akĩra baba wao ndangĩenda ũhoro wa kamũndũ kau. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ arĩkĩtie nako Nĩ biũ. arĩkĩtie nako biũ. Ĩĩ. And that's how my friend went back to the drawing board. Yes. Yeah. But now you see he has to go back. You cannot go to your ex again now. You have to start afresh. When your ex is pregnant. Wewe. Acaitani mothaga na kĩgĩothi anyitĩte he kandi anyitiga ona ũrĩa cigagwo cirorete aigĩte thutha wa mũgongo. Kana kĩbũi. Ona okorwo ndaigĩte kĩbũi. Ai ndaigĩte kandi aigĩte kĩbũi. Agwetereire kona-inĩ. Ona no areke ũrĩa game ĩyo. Anyuaga mbia. No areke ũrĩe. Acoke rĩu muonane. You can imagine. Yes, here you have your ex. Nĩ mũritũ nĩ ũndũ waku. Yes. Kana akwĩra nĩ akuĩte. Yes. Na you see you have not ascertained. Ndũrĩ na ũma atĩ nĩguo nĩwe. Gũtirĩ handũ ũkoragwo ũkĩoya certain. Hatirĩ. You see? Atĩ. Atĩrĩ, ndũĩ nĩ gũkwĩra akwĩra. Of course, kaguo gwĩka Nĩ atĩa? gũkwĩra Gũkwĩra. I'm pregnant of you. Of course. Haya, that is it. nake mũtumia waku mũciĩ rĩngĩ mwĩna kana kamwe kana twĩrĩ. Ĩni. Nake nĩ ora nĩ tondũ ndeto ici nĩ ciamũkinyĩra. Ĩni. Atĩ rĩrĩa mũthenya ũrĩa wathiĩte Uganda. Ĩni. Nĩ mwacemanire na your ex. Yes. Ũrĩa hihi mwanorania nake. Ũcio ũguo nĩguo caitani ũngĩkorwo maũndũ macio maragũkorwo wĩna mĩaka 33 rĩ. Ĩĩ. Ũmenye mũthako ũcio ũkarĩka wega wĩna mĩaka 64. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na ti kũrĩka ũkarĩka. Aca. We nĩ gũkua ũgakua. Ambagĩrĩria ũguo ithako rĩu caitani. Ambagĩrĩria ũguo. Ah, sawa sawa.